Ũmũthĩ gatiba ya mwaka wa 2010 irakinyia mĩaka 13 kuma rĩrĩa yahĩtũkirio na bũrũri wa Kenya ũkĩgwatĩra mũtaratara mwerũ wa mwathanĩre. Warĩ mũthenya wa gĩkeno kĩnene kũrĩ Kenya kwĩgwatĩra watho mwerũ, kuona ũrĩa warĩ ho wonekaga kũhinyĩrĩria bũrũri na gĩkĩro kĩnene kuma ũteti-inĩ, ũrũgamĩrĩri wa Kenya bunge-inĩ, ũkũria wa bũrũri hamwe na ũthii wa na mbere. Gatiba njerũ ĩkoretwo na ũguni mama kũrĩ Kenya na aingĩ nĩ aira. Tumejikita katika utekelezaji wa katiba, na wengi watakubali ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa muhula huo wa miaka 13. Kuna vitu ambavyo tumevifanya ambavyo vimeboresha maisha yetu. Kuna vitu ambavyo tumevifanya kuhakikisha kwamba maisha yetu imeimarika kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ona gũkĩhana ũguo gũkoretwo na mageria maigana ona ma gũcenjia icunjĩ itiganĩte cia gatiba, ĩndĩ matigana gũkinyanĩra kumana na mĩhĩnga ĩtiganĩte hamwe na kwagarara icunjĩ itiganĩte cia gatiba o ĩyo. We had yet another initiative called Punguza Mizigo. Punguza Mizigo went its full course, and it too did not yield the desired fruits. And it did not stop there. There was yet another initiative called the BBI. Mĩaka 13 ya kũmĩrutithia wĩra gĩkundi kĩmwe kĩa ateteri ya gatiba kiugĩte ihinda nĩ ikinyire kũrana icunjĩ irĩkũ irĩ na gatithio na ũrĩa ingĩagĩrithio nĩguo kũguna Kenya ona makĩria to kwa ihinda inini tu, ĩndĩ nginya njiarwa iria igoka. Na hii leo tunazindua harakati au mchakato wa kubadilisha katiba kwa kuwauliza wananchi wa Kenya wajiunge nasi ili kuhakikisha kwamba vitu ambavyo tunaviangazia na vitu vingine ambavyo hatutavigusa ili tuboreshe katiba kwa minajili ya kukidhi vizazi vya sasa na vizazi vya kesho. Hamwe na mendekithia ma gĩkundi gĩkĩ nĩ kũrora werũ igĩrĩrĩki na mĩtugo ya atongoria, makiuga kũrĩ na mĩanya mĩingĩ kũrĩ atongoria marakĩrĩria ungumania. Gĩkundi gĩkĩ kĩrenda gatiba ĩrorwo werũ nĩguo gũkuruhania Kenya othe, hamwe na kũrora ũrũgamĩrĩri bunge-inĩ kana kũrĩ na bunge aingĩ kana arĩa marĩ kuo matiraigana kũrũgamĩrĩra Kenya othe. Hamwe na macio marenda watho wa kũmba thirikari nene ũrorwo werũ rĩrĩ kũrĩ na mĩario ya kũgathĩka wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro hamwe na ĩrĩa ya minista mũnene gatiba-inĩ. Oho marenda gatiba ĩrorwo werũ nĩguo kwagĩrithia thirikari cia matũũra. Gĩkundi gĩkĩ gĩtitirithĩtie kũrĩ na bata wa kũrora werũ wabici iria ihetwo mahinya nĩ gatiba, kana nĩ nyingĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, kana kũrĩ na imwe ikũbatara kũninwo kana kũnyitithanio na iria ingĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrenda gatiba ĩcorwo werũ nĩguo kũgathĩka icunjĩ cia kũmatia ũrũmwe na ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩkwambĩrĩria mũtaratara wa kũngania thaĩri milioni 1 kũrĩ Kenya nĩguo mĩhang'o ya gũcenjia gatiba yambĩrĩrie o rĩo. Na tuna hakika ya kwamba tukizundua mchakato mzima wa Kenya ambao wana fikra nzuri watajitokeza kuhakikisha ya kwamba wamerutubisha mapendekezo ambayo tumeyatoa. When you listen to His Excellency, our dear President Ruto, he is talking about a winner takes it all culture that we must bring to an end. When you listen to the leader of opposition, he is talking about inclusivity. These can only be achieved and balanced with the inclusion of all Kenyans to participate in a process that they would call it an initiative that is popular. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.